Nĩkĩo oyaga rutha magũtware thenema cia wendo. Cia wendo. Na ndikwenda cio. Ndũkwenda ciũri. Na ndikwenda. Ndina kiũ. Yes, nĩ wakĩigua mũrũri. Ĩĩ. Ngita nĩ weyo. Etagwo Mike Mugera. Mareba nĩ mamacio. Ĩĩ. Atĩ o mareba tũrire tata. Etagwo Edu. Kevu. Nĩ Edu. Nĩkĩ wendete? Nĩkĩ wendete? Ĩĩ. Kĩ mũcemania nake kũ ningĩ? Nĩ Edu. Nĩ Edu. Nĩ ũraririkana. Ĩĩ. Etagwo mena Mike Mugera nĩo maragĩtũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na yes. Tũma ndũmĩrĩri na nĩmegũkorwo magĩthaka rwĩmbo rũrĩa ruothe ũkwenda gũthakĩrwo. Ĩĩ rikwa ciothe rĩ nĩ kũrĩa mwena wa Facebook ya Kameme wa Ngai wa Macina DJ Karis Kenya. Ona SMS ya 2112. Ĩĩ ũikie ndũmĩrĩri yaku ũmũthĩ tugire tũtinda kĩrĩa ũmũthĩ tũkorwo twĩ madansa gũkũ. Nĩguo Ũguo nĩguo. ũmũthĩ nĩ tũra dance nao matũinĩre. Ona no mahũre thimũ Ĩĩ. maranie na ithuĩ. Nĩguo nĩguo. Yes. Yeah. Na kũrĩa kwa Best Now no kimia kwĩna mbeca ciringi 300,000 kũrĩa gwa paybill ya 137171 137171 account name wandĩke ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuge na kĩmanzi kĩa ciringi 300,000. Paybill nĩ 137171 account name wandĩke ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuge na kĩmanzi kĩa ciringi 300,000. O ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo ũraingĩhia mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio na gwĩka ũguo. Nĩguo nĩguo. Kĩ kanono karoneka gakenete kaha kena mbia ũmũthĩ. Ũũ kanono. Ĩ, Twĩ mweri wa kaigana? Wa gatano. Nĩ ũkuona bonathi ya kĩndũ mĩ? Kwao nĩ kũ gĩcagi? Kwao nĩ kũrĩ kahũa? Anga pay us. Ai. Kũrĩa kwa cheza sita kula mita hinya star 675 hash ũcagũre namba ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 ũcoke weterere message ya hau hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani. Cheza sita kula mita star 675 hash cagũra namba ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 na ciringi 1000 ũcoke weterere message ya hau hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani. Cheza sita kula mita thaka na nĩ nĩ BCLB na ndũgathakwo mĩaka 18. Ĩĩ. Wĩkaire tũteng'ere matuka-inĩ Ĩĩ. tũke na mũhotani witũ wa mbere. Hapa sawa. Mike tũtware matuka-inĩ. Ũcio one nĩ athiĩ na nĩ aturũkie ũmwĩroreire ngathe arĩa wendete nĩ agĩgũtiga nĩ athiĩ one nĩ athiĩ na nĩ aturũkie ũmwĩroreire ngathe arĩa wendete nĩ agĩgũtiga nĩ athiĩ. Ũrerorera Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu. Nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana, wamepata chakula. Mumefanya mzuri sana na mbarikiwe na mtukumbukange sana. Eh, sisi ni watu wa masinani. You have been prosecuted of Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kawe na thura kumushori. Akwegekaga nginya ũkoneka rĩa gĩturi. Rana gũkũ. Kwanza ũkamakia nginya ngoro. Pole. Nyagia wa kana. Niĩ ndĩtahĩtia. Ndambokire. Kwani una ĩmwe gũkũ gwa thĩgi wa rũrĩrĩ. Tumeshukuru sana kwa wao kwa hapa kutembelewa na watu wengine kama sisi. Tumeshukuru Mungu na amzidishe upendo na kwingine mnaenda. Tumemshukuru. Lotto. 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Cũcũ witũ wĩ wagakunga cũcũ andera na thĩna niĩ nginya ndaigana thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Ĩ Ngai ĩ baba tũteithie Adiso tũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ wĩ wagakunga thirĩ wake niĩ ngamũrĩha nakĩ. Ĩ mũirĩtu ũyũ ĩ we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa wĩitũikaranie cũcũ anyitwo nĩ ioru ĩ ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thuya ĩ ũkamũruta na niĩ ndona thiri ngĩmwe tũkagayana. Ngai ĩ baba tũteithie Adiso tũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Ũtamerithĩtie ĩ ngatigaga kũhanda cũcũ njũkĩria tene thiĩ ngethe mũtu mũtu wa waĩ-inĩ tũtikararĩre amu gũtirĩ witũ yũkũima na njĩra. Ngai ĩ baba tũteithie Adiso tũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ wĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Ĩ nawe nduĩ maũrĩre Matebe maigue marĩ o kũrĩa marĩ na wendu. Mena maitho na mationa ĩ na wendu. Mena matũ na matigua ĩ na wendu. Andũ aitũ marĩ gũthira ĩ nĩ kĩrumi. Kĩrumi kĩarĩ muoyo gĩkĩrĩte kĩũrĩ irima. Ngai ĩ baba tũteithie ndico tũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩa nakĩ. Kĩrĩro nĩ gĩakĩ mwendwa stuka mahĩtia ti maku tiga gwĩthikĩra cũthĩrĩria wone atumia aingĩ akũrũ marĩirĩtwo athaka mũno kĩrorerwa ndũngĩtũra mĩaka yothe ũrĩ mũirĩtu kũhika nĩ watho kuma kwĩ mwathani thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna arega gwĩciria ũthondeke mũthingi stuka. Na wĩigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro akĩarĩa kangũĩre ndũkamene aciari kũrigwo nĩ kũũru ndũkariganĩrwo mũtumia mwega nĩ wa mũhiki ũmwe mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe agĩa na athuri aingĩ nĩ ũkerira thutha mbogo nyingĩ ngũĩre na maitirĩ thathi stuka. Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ wega nĩ mĩago na ikeno watungata wega nĩ ũkona rũgai wahenio nĩ mĩago koimĩrĩre rĩkũ ũkũra nĩ kũũru niĩ maiki mũgera rũkaino ndĩ nyũmba itakĩhota kuma ega wakwa othe ngũria ngawĩka atĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka. Gĩkũyũ nĩoigire mũno emenya gũthundũra ndangai ndakone tiga kũngaithi tiga kũnguĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu tiga kũngaithi tiga kũnguĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu kago athire atĩ kago athire atĩa tondũ wakũrogwo na warĩ fashion madiamba mare wakinyaga ũkainainia kai wathire kũ tondũ gũtirĩ madiamba mare wakinyaga ũkainainia kai wathire kũ tondũ gũtirĩ. Waingĩraga kĩrabu karigo gũikara kũnyũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩmoĩ wega wĩtĩki atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wehĩtaga we ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩki atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wehĩtaga we ndũngĩnyua kegi kago athire atĩ kago athire atĩa we tondũ wakũrogwo na warĩ fashion madiamba mare wakinyaga ũkainainia kai wathire tirĩ madiamba mare wakinyaga ũkainainia kai wathire kũ tondũ hatirĩ. Wakũrire mũno wacuirie gũcuia ona ndũngĩrwo nĩ wotatũirie inanda matatũ yaku ndĩngĩona wa gũkua ona ĩngĩkua carĩ ndĩngĩona mwene matatũ yaku ndĩngĩona wa gũkua. Pasarĩ ndĩngĩona mwene. Kago athire atĩ, kago athire atĩ we tondũ wakũrogwo na warĩ fashion. Madiamba mare wakinyaga ũkainainia Ngai wathire kũ tondũ hatirĩ. Madiamba mare wakinyaga ũkainainia Ngai wathire kũ tondũ hatirĩ. My dream is to fly over the rain so high. My dream is to fly over the rainbow high. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. Rise up, no falling back again. Rise up, no falling back again. I tried a while ago, direction sky. I tried a while so high, direction sky. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. Who's your guy? Now only me while I say they like beans and rice. I will never leave your side. I dedicate my time to you, my guy. Even if the road is rough, I don't mind. 'Cause you for Karudiro Ado karu Wataga Kairema Kuduku ari namuga Utangirika Utangirimika. Tatu nĩ niĩ ndarĩ wa kĩinganda aria maitũ magĩthiĩ kũrĩmi nao aciari marĩmĩa kũu mũciĩ ndeithagia. Ndakinya mĩaka mũgwanja nĩtwacokanirie ndundu nao aciari na arĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru na nĩgetha na tũkĩrore kana nĩtũkeguna kana nĩtũkeguna. Ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra ngĩthũkũma ndĩna kĩyo na nĩgetha ndeithie aciari akwa ithĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ rĩu ndĩ thĩna-inĩ. Ta mwana ũrĩa worĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe baby tiguoro rĩu nĩ ndainũka rĩu nĩ ndainũka gwitũ Kĩrĩnyaga. Ikanisa rake wendo waku ikare ngoro wendo waku nĩ ũcio ndikwenda wendo ũcio wa gũthũkia mũndũ akiri nĩgetha wone kamweke ũmũiye mbeca thĩkĩci mwaki mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maeni ĩ mawara maingĩ ta gathungura. Ishauri akamenja tũkĩnyua njui ndeithĩte aibu ona ndwanyonaga anyitĩte gatheo gakaĩmbĩria ũgathathayaga kĩara kĩa mũtwe agacũnaga ikai ũgakaumba maitho ũgakaũra kici ĩgatĩte rũtacati ĩkaiyũra wangũro. Ndenge okĩte kĩa ndege ingeni ria nawe yakwarĩria ũkĩmĩra nĩ eka wega kwaga magũrũ mĩathamĩirie kanua ta kana gakanyoni ũkĩmĩũra kici ĩ rũcinĩ yaoyaga tigiti. Shauri akameja tũkĩnyua njui ndeithĩte aibu ona ndwanyonaga wanyitĩte gatheo gakaĩmbĩria ũgathathayaga kĩara kĩa mũtwe agacũnaga ikai ũgakaumba maitho ũgakaũra kici ĩgatĩte rũtacati ĩkaiyũra wangũro ũyũ. Mũrata tiga kwĩyũmithie ũkĩndoraga na maitho macamo ũkĩrutaga gĩthini kĩa wega mũrata tiga kwĩyũmithia mũrata tiga kwĩyũmithia. Mũrata nĩ mĩaka igana ndĩ nawe kuma ndakuikia ĩndũya ndĩ mwana ti ngwacĩ niĩ nyenjere na ndigatuĩkĩrie nĩũĩ no ndakinyagĩra no mũrata ũkĩka ruo mũrata ũkĩka ruo. Mũrata cũthĩrĩria rwere ona iria nĩ ndaro iria ciaku ũrĩrĩ waku nĩ njinĩte na mĩaro kairiga rũgiri mũrata ũra mwengu rwere ndikae gũgũthũkia rangi niĩ ndikae gũgũthũkia. Kaberebere kaguru ka ngũkũ kaberebere kaguru ka ngũkũ tũberebere tũgũrũ twa ngũkũ na maberebere magũrũ ma ngũkũ mũrata ũra mwengu rwere mũrata ũra mwengu rwere. Andawata nyango arai. Mwendwa wakwa njĩra ndiganĩrwo. We nĩũĩ andanya ngoro nĩ ũnyamarania ĩ na tũikara ĩ mwendwa wakwa ĩ tondũ ũranjĩra ndiganĩrwo. Atĩ we nĩũĩ. Asa we nĩũĩ. Taina taina rĩu atini ko. Hau ndihoĩ. No ndwaingĩra ngoro nĩkĩ? Andegũkĩina. Ah. Karũmũ kau nĩko tũracoka nako ĩ. Ĩĩ. Ndũkae gũgakinyia hau. Atĩ we ndwaingĩra ngoro nĩ ũnyamarania. Na kaĩ nĩguo ĩ? Serious? Eh, ndo nĩ kĩndũ kubafu mũno. Hapana. Eh? Aje sasa. Nĩũimenya we. Wapenda rangi? Watu wanapendana. Eh, Eh. sijasema watu hawapendani mimi. Eh. Na kubafu imekujia wapi? Kwa hiyo mapenzi. Yes, nĩtũgĩtwarithĩtie wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike mena Edu wa Marebe. Ĩĩ. Atĩ Queen Kibera uga atĩa? Kiwe tigana nake. Okay. Kũranyitana. Atigana na ndeto icio biũ. Anasema ako ndani. Nĩguo nĩguo. Eh. Na kwĩna mbeca Jose ũrenda atĩa kũrĩa gwa paybill ya 13 a 7171 account nĩ mwandĩke ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuge na kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000. Paybill nĩ 13 7171 account name wandĩke ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuge na kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000. Mũhotani etagwo who Maina 070 nĩ 0115 ĩkarigia na 196. Hello Martha. Jerry. Martha. Aritha Jerry wa Maina. Ai ndarĩ gũkũ. Martha hayuko huku. Ako wapi? Ndarĩ gũkũ. Eh. No nĩwe mũhotani wa ciringi 300,000. Martha agĩthiĩ kwarega kwaria na ithuĩ nĩkĩ? Martha nĩwe mũhotani. Ĩĩ. No ngwĩciria ndanakinyitĩkana thimũ na Nĩguo. ndanakinina nĩ atiga ingĩ tacio kũrĩa gwa paybill ya 137171 account name ũkĩandĩke ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuga na kĩmanji kĩa ciringi 300,000. Na nĩwagithio nĩ Grace wa Naivasha. Arauga atĩa Grace? Auge mĩtambo-inĩ mũno na akĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo atĩ karibuni Ngasalimika sana sana. tũrekererie kodi ngeithirie Mr. Lazima Kashike na mũndũ ũgũtwo Mike nĩ arakĩina wega ngeithirie wa Sun City Peace Chambers na wa Monica Roho Safi na mũthuri ũgwĩtwo Shamo akĩrĩ gũkũ ũmũthĩ. Ai Shamo. Shamo ndamwĩra mũndũ rĩmwe na nĩ akĩandĩkaga please call me kana Kana kĩ ka reverse call. kana ka reverse call Ako ũguo kũnyitanu kidogo. Ĩĩ. Huyu Mũndũ oraga akora mĩeri ũgathiĩ ũgathiĩ puru. Mundu ũcio njĩkaga kũmuona kĩndũ 14 years ago. Ta njĩra. Ndiũĩ kũrĩa athire. Ndamũria njĩrie nĩ honeymoon ndakiuga rĩu onaniĩ rĩu arĩkia nacio onaniĩ nĩ ekũhikia rĩu. Honeymoon ĩrĩ kwenda rathiĩ o kĩrĩa Kĩ? mĩeri 7. We, si nimekwambia mapenzi inakuanga na kiodo. Sinaona alienda honeymoon December last year. Na amepatikana Mei. Amepatikana Ĩyo nĩ 6. Shamo. Ĩĩ. Haya, nĩ ũgĩkire wega nĩ gũgĩcokia. Nĩguo. Na nĩwageithio nĩ Esther Thathi. Ndageithĩka. Hena ka Fruit Entertainment wanasema wako ndani ya mekura mwana wa Katal. Hena Karo Kazima anasema niko kwa mtambo sana. Namenya Karo Kazima nako kaina kamuno. Ona hakĩrĩ mũthenya twarĩ nake haha. Ĩĩ. Na atĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kũbole nĩguo Chamo aranjĩra. Mr. Kobole nimesalimika sana Ĩĩ. na akeithia Mr. Gashora. Nĩguo. Ĩĩ mekura mwana wa Australia. Aha. Ĩĩ. Nĩguo Chamo arauga ambia Kariza amesalimiwa na mtu anaitwa Kobole. Kobole hata tulikuwa na yeye juzi. Lakini Na nimesalimika sana. na andũ ta acio ngire mũticemanagia kambi na ũhenagia nĩ watigire icera rĩa kambi. Sinima Acio nĩ my fellow introduce kũrĩ o. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, especially over the weekend. Are you busy? Ai, weekend, Eh. weekend imeshikana kidogo. Ai, kwani? Imeshikana wewe. Eh. Eh. Na siku na holiday ni Thursday. Rada. Ah, sasa rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ. Thursday twatĩra tũke tũthiĩ tu gũkũ tũgacoka Monday. Ĩĩ. Eh. No no gũtware handũ weekend. Gwa paybill ya 137171 account name mwandĩke ndemwa K amount wĩkĩre 99 magũtuge na kĩmanji kĩa 3. Mũhotani auma ũ? Auma Martha Jerry Maina 0115196. Hello Martha. Yes. Jerry wa Maina. Yes. Kwerwo atĩa? Kwega biũ. Jerry e mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Naikuru. Naikuru wĩkaga atĩa kuo? Nĩ kũrĩma nĩmaga. Hau ndũkũgeretie na thimũ yaku. Ĩĩ. Kũrĩa kwa Best Now. Ĩĩ. Na maramenyithia nĩwe mũhotani wa ciringi 300,000. Atĩ magana maigana? Kana tiwe wĩtagwo Martha Njeri wa Maina? Nĩ niĩ. Aya, we nĩwe mũhotani wa ciringi 300,000 nĩ ũndũ Icio ciothe ndĩika. Ĩĩ nĩ ciaku wĩika Martha. Ngai ona nĩngĩ ndanyitĩte icio ndĩika atĩ ciĩ hamwe ũguo Ngai. Ũmũthĩ nĩguo mũgua mũthenya waku wa gũcinyita. Ngai na nĩguo ndũraga ngeragia. Aya, ũmũthĩ nĩguo Ngai matirathimwo. Ngai Ngai ndĩika ũguo 300. Aya, nĩ ciaku ithiĩ Martha. Ngai nĩngũgeria kũ invest. Ĩĩ, saya. Amiugire Thank you, thank you. Arabu rĩ, ng'ombe icio ciake ndaigua ta itarĩ na thara. Naigua ng'ombe irania? Gũtirĩ ng'ombe irania Irania na nawe. hau. No Waigua irania- ng'ombe? Eh, ni hena ng'ombe irania na hau no Niĩ no ĩranĩria mbu haraya. yake ndĩraigua. Ehe. Hena We kagombe- nĩwaigua ng'ombe hena handũ? kagombe karania na hau. Ngũcia gatikũrĩte. Nawe mũthĩ gatingĩrĩa. Ena 300,000 nĩkona Rĩu ũru. handũ ha kũgũrĩrwo kĩrĩa rĩ thara na mabebe rĩ, Ĩ. nĩ kaheo biscuit. Kana onako kaheo popcorns. Ĩni kwanja popcorns ciũkaga wega mũno. Gacoke kagũrĩrwo tũmarigũ twĩru. Hwaĩ-inĩ marĩcoka makame kĩ? Matigwĩka ma juice. Oi Ngai, bũrũri ũgĩkũra. Ĩ, bũrũri ũgĩkũra. Mm. Rĩu handũ ha gũkĩheo maĩ rĩ, Nĩguo. ũgakĩgũrĩrwo soda kirĩti ĩmwe. Ngai kanyue soda. Ĩni. Hĩ, anga kaba kagombe kau. Ng'ombe ciakwa nyitiheagwo soda. Kũ? Cia hũhita. Ah, we tiga maheni. On a very serious Kũhũhita note. ndũ. Soda ĩrĩkũ? By the way, kendi kamĩgwe tondũ nĩ ciheagwo soda ya hũhita. Kana ĩrĩa ĩthambaga na andũ mũthandũkũ? Ayo tiyo ti ĩyo. Kũrĩa gwacheza sita kula wita hinya star 675 hash ũcagũra namba iria ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 ũcoke weterere message ya hau hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani. Cheza sita kula mita star 675 hash cagũra namba iria ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 na ciringi 1000 ũcoke weterere message ya hau hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani. Sita mita thaka na wĩigĩrĩrĩki LB na ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. No. Wĩikaire ũguo. Ĩ. Mm. Ona cameraman witũ mũthĩ e Eh, busy ũrauga mũno. atĩa we? E busy mũno. Eh, Karoro ndarenda ithako. Nĩkũgũrĩrwo rĩrĩ. Eh, Tũkĩrĩa tũ wagĩthoma nĩ igwa. Igwa? Ĩĩ onake ndangĩaga. No ndirona akĩendia kĩgwa wĩ. Kĩrĩa. Melon. Melon no arĩe. Ĩ. Na ngeithie mũtumia wa harĩa haitũ Gatanga Gatũnyũra-inĩ wĩtagwo Wanjeri wa Bwana. Ĩ. Wanjeri okagĩria gĩtĩ twehera cũinĩ twarĩkia. Athiaga wĩra thaa kenda. Ĩĩ athiaga wĩra rĩu hĩ kondi yathira. Kondi yathira. Mm. Tũkamũgeithia mũno. Nĩguo nĩguo. Ĩ. Akĩgeithia mũthuri wake na twana twake. Nĩguo nĩguo. Yes. Mr. Mike, tũcoke rwĩmbo-inĩ. Ndagũthaitha kaba ndĩkiume kĩndũ ndũkanjuke. Ũrerorera Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class,